here, but you say you cannot turn back. Giko giki gĩa tarĩki 27 mweri muthiru thibitarĩ nene ya Embu kũratuĩka nĩkĩo gĩatũmire OCPD wa Embu Francis Sang athitange mumbunge Cecily Mbarire na Speaker Kariuki Cate akiuga nĩ mamũgiragĩrĩria arute abithaa ũrĩa warũgamĩrĩire ithurano cia Jubilee county ya Embu kuma thibitarĩ-inĩ ĩno. Mahingũrĩrwo thitango atongoria aya matigana gwikinyia igooti-ini hĩndĩ ya kugwetwo gwa cira ũyũ ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie mũcirithania wa igooti rĩa Embu Ndeng'eri kuruta Warandi maikio ngono nĩ kwaga gũtĩĩa igoti. Makĩria mao athanĩte aya erĩ magekinyia igoti-ini o ene tarĩki 4 mweri ũyũ gũcokia thitango iria imang'etheire. Nakuo gũkũ Nairobi cira ũrĩa ũng'etheire mũbishofu Margaret Wanjiru nĩ ũtĩririo nginya tarĩki 27 mweri wa gatandatũ mwaka ũyũ. Cira ũyũ ũtĩririo thutha wa wakiri wa Wanjiru kuga igoti inene nĩrĩtĩtie fairo cia cira ũyũ kuma rĩrĩa atuĩrĩirwo kĩoho gĩa thikũ 5. Wanjiru aikirio ngono tarĩki 26 mweri mũhĩtũku akĩgiritania na ihitia rĩa kũgagaia thayũ na gũthũkangia indo. Acokire kũrekererio thikũ 2 thutha ũcio thutha wa igoti kũnyihanyihia mũigana wa mbeca iria abatie kũrĩha nĩguo arekererio kuma ciringi 500 nginya ciringi 100 handũ-inĩ ha Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.